Rĩu rĩ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ, na nĩ itĩna rĩa kwaria ũhoro wĩgiĩ mĩikaranĩrie. Handũ haha hakoragwo hanyitĩte thing'a ũrĩa ũtarĩ wona, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria. Twĩ haha twĩna Grace Destiny. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV, session yaku hotani, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha, niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, nake ũyũ etagwo Grace Destiny. Ĩĩ. Ĩ, wĩtagwo Grace Destiny nĩkĩ? Ũrenda rĩrĩkũ, Grace kana Destiny? Ũrenda ndarĩrie rĩrĩkũ? Tondũ ugaga wĩtagwo Grace Destiny rĩ, tarĩria mothe. Sawa. Grace nĩ rĩaku. Grace nĩ Rĩa ona Destiny kĩbandĩ. nĩ rĩakwa. Haiya. Rĩkĩrĩ rĩaũ. We no uge wĩtagwo Mbũrũ wa Kang'ara. Kang'ara ti rĩaku. Ũkwendaga kuga Kahangara. Ĩĩ, ngwendaga kuga wa Kahangara. Rĩu rĩ, Grace ndaheirwo nĩ mami. Nĩkĩo ũrenda gũthondeka atĩ nĩrĩo rĩakwa mũno. Ĩni. No korwo na tirĩo rĩakwa Rĩa mũno. kĩbandĩ. Ĩĩ, nĩrĩo rĩa kĩbandĩ. Destiny nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa njĩra ĩrĩa ndanyitire ya mũtũrĩre. Tondũ rĩtwa rĩ hinya mũno. Andũ maugaga rĩtwa nĩ mbũkio, no niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo. Tondũ angĩkorwo nginya Bibilia-inĩ Ngai oyaga mũndũ akamũcenjia rĩtwa nĩ kũmenya hinya wa rĩtwa nĩ ũkũmũtĩria rĩ. Na Ngai ena hinya wa kũhihinya rĩtwa rĩthire hinya rĩ. Na handũ ha kũrĩnina hinya rĩrĩ o hau nĩ kweheria eheragia rĩ. Rĩtwa rĩ bata mũno. Ũguo No rĩtwa tũkiugaga Destiny nĩ gũtirĩ kuga rĩrĩ. rĩtakũria atĩ? Ĩĩ, rĩu nĩguo maugaga Gĩkũyũ-inĩ, ti gũtirĩ rĩtakũria mwana, no reke ngũteithie. Mwana ũcio egũkũra kũringana na njĩra ya rĩtwa rĩu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25:25 rĩ, rĩu nĩkĩ nyanjiri kũhunjia wĩ mwega? Ĩtĩkĩra njĩre mbũrũ ndeto icio ndathomaga Bible. Ngere Bible. Ĩ, tigana nayo, reke ngũtarĩrie nĩ gũthiĩ gwetha maandĩko mau. Mũtumia wetagwo Abigaili erire Mũthamaki Daudi atĩrĩrĩ, ndũgatinanie na mũthuri ũyũ wakwa. O ta ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtagwo, ũguo noguo ahana. Rĩtwa rĩake rĩaminaga Nabali, kĩrimũ. Koguo mũtumia eraga mũthamaki, mũthuri wakwa nĩ kĩrimũ o ta rĩtwa rĩake. Koguo mbũrũ ũrĩa rĩtwa rĩaku rĩminĩte nĩguo ũhana. Akorwo ndwendete ũrĩa ũhana, cenjia rĩtwa rĩaku, wĩĩte ũrĩa ũkwenda gũikara. Ũguo destiny nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa ũbatiĩ gũgakinya. Ũngĩingĩra ngari ũkiuma Thĩka ũgĩũka Nairobi, destination yaku nĩ kũ? Nĩ Nairobi. Ũngĩcoka ũrore njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Keno, nĩ ũgakinya Nairobi? Aca. Andũ aingĩ macenjirie bara magĩthiĩ kũrĩa matetĩtwo kana kũrĩa Hallelujah. matombĩtwo magathiĩ. Ũguo niĩ wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa gũcokia andũ mũkaro, nĩgetha wahĩtia njĩra ngakwĩra wathiaga na gũkũ. Nĩkĩo njĩtagwo Destiny. Ndĩragũtarĩria. Nĩ ũrahunjia? Ĩni, ati kana nĩ ndahunjia, ngĩhunjagia. Nĩ ũhunjagia. Na nĩ mũno. Niĩ kaĩ njũĩ. Njũĩ marĩa ũhunjagia nĩ ndĩmoĩ macio. Maya mangĩ ma mĩikaranĩrie. No mohoro ũrĩa mwega ndiũĩ kana nĩ ũhunjagia. Ũhunjagia mũno. Ĩ, ũhunjagĩria kũ? Baba witũ nĩ bishop, etagwo Bishop wa Mbogo wa Naivasha. Ndiũĩ kana nĩ aranyona, akorwo ndaranyona we ũranyona ũmũĩ mũgeithie. Thakame ngima yumaga mũtu-inĩ. Ĩ, ngima My sister yumaga nĩ mũtu-inĩ. pastor na Rũngai kanitha wa House of Grace etagwo Pastor Mercy. Na niĩ rĩu, rĩu ũngĩ expect ngorwo ngĩra atĩa? Kwĩragwo iembe rĩgũagwo hakuhĩ na mũtĩ. Hau naho. Na ndũhingũrĩte kanitha? Ĩhĩ, ndingĩhingũra kanitha tondũ nĩ ndĩũĩ. Nona wamenya destiny yaku, ndũngĩthiĩ gwĩtĩka marĩtwa mene. Niĩ ndirĩ pastor, no nĩ hunjagia. No ndirĩ pastor, tondũ niĩ ndũngĩnengera andũ ndindanĩrĩre nao. Atĩrĩ, ndĩrĩmenya nĩ marwarire, nĩ makuithirie, niĩ ndingĩhota. Niĩ nyendaga ũnjĩte njarĩrie andũ ngũtigĩre we pastor ũthiĩ na mbere nao atĩa? Niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiaga. Tondũ ndiũmbĩtwo ndĩ mũndũ wa gũtindĩrĩra maũndũ. Nĩ ngũnoga. Na nĩ ngũte kanitha kana nyume ũguo ndĩgatige. Rĩu niĩ ndingĩkorwo ndĩ pastor, no nĩ hunjagia. Ĩĩ. Twarĩrie ũhoro wĩgiĩ dating. Courtship. Courtship. Kuhana. Kuhana. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkatiana. Mũkatiana. Rĩna marĩtwa maingĩ. Tondũ haha nĩho tũteagĩra mbaũ. Na no ũte mbaũ kana ũkinyũkie ikinya rĩgũcenjia mũtũrĩre waku na njĩra njega for the rest of your life. Yani nĩyo junction. Nĩyo junction. Ya maisha. Ĩĩ, hau nĩho, hau nĩho, hau nĩho key ĩkoragwo. Tũrĩ andũ tũhana ta tũtururĩte thikũ ici, tondũ tũtiramenya nĩkĩ tũrenda, tũtiramenya mũndũ agĩetha mũirĩtu, aretha mũirĩtu ũhana atĩa. Ndatuo ongorwo nĩwe ũrathiĩ gwetha mwanake, ndũramenya ũgwetha mwanake ũhana atĩa. Maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũhoro wamo mũno rĩ, maũndũ marĩa major, ĩ atĩ nĩ arĩa tugaga bottom line, wakĩria haha rĩu tũtikũiguana rĩngĩ. Nĩ marĩkũ? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, topic ĩyo nĩ njega mũno kũringana na rĩtwa rĩakwa. Destiny. Destiny. Tondũ kĩhiko nĩ destiny ya mũndũ. Na njĩra nguhĩ, nĩ handũ mũndũ abatiĩ gũthiĩ akinye. Na mũndũ wothe tũngĩrora mahinda ma tene rĩ, mwana agĩkũra e mwanake, akũraga akĩonagio ũrĩa agatuĩka, atuĩka mũthuri. Ũguo kuma e kahĩĩ kanini, akũraga akĩnengagĩrĩrio indo iria agabatarania, gũkamũtua mũthuri mwega na baba mwega. Mũirĩtu taguo areragwo akĩragwo mũthuri ndacokagĩrio ũru, mũtumia mũgĩ nĩ gwaka mũciĩ wake, mũirĩtu nĩ kwĩnyita, Nĩgetha wakinya harĩa ũgakorwo ũrĩ o mũthingu, ũkinyanĩre he mũthuri waku. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ na gĩthomo ta kĩu. Na nĩkĩo wauga atĩrĩrĩ, tũrate mbaũ gũte. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ arokĩra agatinda thukuru, wanjirie thukuru na mĩaka ĩyo, ũkarĩkia na twendi kĩndũ. Ũgĩũka kũrĩkia rĩ, mwĩrĩ waku na meciria nĩ ng'imaru kũigana kũhikania. No gũtirĩ ũndũ ũĩ ona ũmwe wa kĩrĩa ũbatiĩ gũcaria. Ũguo mũracemania mũkamba mũkendanĩra thura. Ũgacemania na mwanake na mũndũ ta mwanake wĩho wĩtagwo Dennis, ũkoragwo gũkũ gwa Kameme, mũrũngarũ ta kĩmwerũ, mũthaka. Ũgacemania nake ũguo ũkamwĩrirĩria. Mwanake ũcio agacoka Ngwethere gacabieti. Nĩkĩ ndĩrakĩo mbũrũ? Thiĩ na mbere, thiĩ na Tiga mbere. irumi. Aca, nĩ itherũ, nĩ Ũgakwĩra itherũ, atĩ- thiĩ na mbere. Wacemania na mwanake ta ũcio rĩ, Kũigua ndaigua wahũrĩra ũkaigua ũrĩa mareka. kĩgĩmbĩ hua. Ũgeciria ũyũ nĩwe ngwenda. Tondũ wa mbere ũreciria ũthaka ũcio ũrĩũkĩraga kĩroko, waũrora ũguo ũkahũna. Mwagĩa ciana ũrĩciĩraga cũthĩrĩria ithe ũguo kũrũngara, cikahũna. Ihinda ta rĩrĩa gũcokia ciana thukuru ũgeciria mũrĩ marorithagia ithe, Bithi magathiĩ ĩkerĩha. thukuru tũhũ. Kana ũgagĩthiĩ nake thukuru, ona nĩ headmaster, mwana akaingĩra kĩrathi. Koguo rĩ, hena ũrimũ twĩ naguo wa gwĩciria maũthĩ na maũndũ meho matiganĩte nĩmo mabatiĩ kĩhiko-inĩ. No nĩ ngwenda gũcokia mwĩroreri wakwa handũ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ombirwo mũhuro wa riũa, o mũndũ o mũndũ e gabara karĩa akoragwo atemeirwo ka mũtũrĩre. Na gabara kau andũ aingĩ matikamenyaga, andũ aingĩ nĩ moranagwo nako. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kwaga mũndũ ũngĩmatarĩria we nũ, we ũmbĩtwo ũtuĩke kĩ. Na hĩndĩ ciothe rĩ, mũndũ angĩkorwo e bara-inĩ yake ya mũtũrĩre, ta ũguo mbũrũ wĩ wĩra-inĩ gũkũ rĩ, na wĩkaga ũndũ ũrĩa wendete, nĩ hinya mũno maũndũ maku maume nja. Nginya megiĩ kĩhiko, megiĩ mbeca, tondũ ũkoraga mũtwe waku wĩra-inĩ. No ũngĩũkĩra wĩkore wĩkaga ũrĩa ũtombĩtwo gwĩka, nĩ ũranagwo nginya na andũ. Na ũgathiĩ ũkĩũra, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, ngũkũhe bara ya Thika Road tondũ nĩyo ngeraga mũno. Ũngĩkorwo ũkiuma Thika ũrĩa ũgũtũmire kuma Thika ekwĩrire ũthiĩ Nairobi rĩ, athiĩ akũigĩra bagi ĩmwe harĩa KU, acoka aiga ĩngĩ Mũthaiga, newe ĩngĩ amĩiga banga-inĩ. Ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoyaga bagi ĩrĩkũ? Icio. Ĩmwe yuma ya gacai ga thaa inya, ĩyo ĩngĩ nĩ irio cia ranji, ĩyo ĩngĩ nĩ ya cai wa thaa ikũmi, tondũ nĩ ekũmenya gũgũkinya Nairobi hwainĩ. Tũranyitana? Ũgũkaga magũrũ mbũrũ, tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ, tũthiaga magũrũ. Ndũrĩ ngari. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, no nginya weterere mũno maũndũ makinyanĩre. Wamoya matarĩ makinyanĩru nĩ megũgũthũkĩra. Tũranyita? Ũmũthĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ very deep. Wauma Thika ũrore njĩra ya gũthiĩ na Keno mbũrũ. Nĩ ũgũcemania na bagi handũ hetagwo, ndiũĩ bara ĩyo ĩthiaga atĩa, tũkiuge Mũrang'a ũgĩthiĩte ũguo. Saba saba. Saba saba. We nĩ ũmĩ wĩthiĩ ũkĩndaragĩria. Wakinya saba saba nĩ ũgũkora bagi ya thaa inya ya cai. Nĩ yaku. Tondũ yaku ĩ bara ĩrĩkũ? Ĩ Thika Ya gũka Road. Nairobi. Ũguo nĩ ũkuoya bagi no ũkoya ene. Wathongathonga na hau mbere nĩ ũgũkora ĩngĩ ya ranji no ũkuoya ene. Ũguo ũgũthiĩ ũkĩoyaga indo itarĩ ciaku na nĩ igũthiĩ igũthũkagĩra. Nĩkĩo andũ aingĩ mahikĩtie the wrong people. Tondũ manyitire bara ĩrĩa ĩtarĩ ya mũtũrĩre wao. Ĩtĩrĩ, ehe. Ũngĩkorwo ũkĩmenya niĩ ta rĩu niĩ ndĩ mũtarani, wĩra wakwa nĩ wa kwaria. Ũguo purpose yakwa yothe wona ndĩ mũnene ũguo kumia magũrũ nginya mũtwe ĩ haha kanua goika. Niĩ ũngĩndwara kĩharo ta Kipchoge Keino ndingĩteng'era. No ate mbaũ. Tũranyitana? Ũngĩndwara kompiuta-inĩ niĩ ngeke designing nĩ ngũkua. Tondũ wa mbere ndingĩ design ngĩaragia. Ũkwamba ũnyite ũguo ngorwo ngirĩte. Ũguo wa mbere we ũheire wĩra wa kũ design. Ũgũkorwo wĩ frustrated tondũ ndikũ deliver kĩrĩa ũkwendaga tondũ mũmbĩre wakwa ti wa gũikara thutha wa macini. Niĩ ndaikara hau nĩ ngũcũnga kana ndakare mũno koguo ndirĩ deliver. No wanyumia na gũkũ bara ũndware andũ-inĩ. Ta gũkũ ũguo ndĩ gwa Kameme. Ndokaga tene mũno mbũrũ. Ndingĩtĩkĩra gũcererwo tondũ nĩ nyendete kwaria ũguo ndĩraria. Naguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ wothe mwĩthĩ atanamba gwĩciria kũhika na kũhikania, ndwambe wĩmenye. Ndũmenye mohũthũ maku, ndũmenye mahinya maku, nĩgetha ũcoke ũmenye kĩrĩa ũracaria. Kĩrĩa kĩratũma andũ mahĩngĩcane mũtũrĩre-inĩ nĩ rĩrĩ, niĩ ndiĩũĩ, ndiũĩ nĩ ha ndĩ ũhoti, ndiũĩ nĩ ha pungukĩirwo. Ũguo ngĩgĩa gũcemania na mũthuri rĩ, ndĩrakora na mũthuri ũpungukĩirwo na kĩrĩa apungukĩirwo nakĩo. Mũthuri ũtarĩ kĩharĩro na rĩngĩ ndirĩ kĩharĩro. Mwacemania andũ erĩ matarĩ kĩharĩro mũgũtũra mũrũaga. Tondũ nĩ mũrĩethaga kĩharĩro na gũtirĩ ona ũmwe wanyu wĩna kĩo. Mũthuri arĩa expectaga mũtumia nĩwe ũbatiĩ gũbanga maũndũ tondũ nĩguo tũmbĩtwo tũĩo tũrĩ a gũbanga maũndũ. Na niĩ ndĩra expect mũthuri abangĩre maũndũ tondũ niĩ nĩ njũĩ ndiũĩ gũbanga. Mũkoranwo atĩa? Tũkoranwo No ũguo. korwo no ndĩmenye menye niĩ Grace ingĩũkĩra ndingĩara ũrĩrĩ. Niĩ ndithambagia indo ona ndikaraga nyũmba. Mũthuri wakwa abatiĩ gũkorwo na mũbango mũno mũtwe-inĩ. Ndekwara ũrĩrĩ no nĩ ekũndirikania. Ndegũthambia no nĩ ekũndirikania. Ũguo anjugĩrĩria mweri ũmwe wa kerĩ. Tondũ nake nĩ arandaũkwo acemanirie na mũndũ ũhana ũũ. Ndekũnoga, nĩ egũikara akĩnjĩraga ukutandika kitanda ndũnara ũrĩrĩ, indo icio ti theru. Na niĩ tondũ ndĩ mũtumia ũranjiĩrewa, ndĩna wathe wa mũthemba ũcio, nĩ ngũmũthikĩrĩria kahinda ka mweri ũmwe na nĩ ngũingĩra mũbango-inĩ. Mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ wa kumagara tene ta niĩ, na niĩ nyumaga tene ngathiĩ na ndiendaga gũcoka nyũmba tene, tũrĩcemanagia 5 cia ũtukũ na no tũrĩrũaga. Nĩ tũranyitana. No Mũno angĩkorwo kwanja. tofauti kũngĩra mũcoro wakwa, tondũ namenya mũthuri nĩ ũru mũno kũinũka mbere ya mũtumia, nĩ ndĩririkanaga mũthuri wakwa nĩ endete kũinũka na ainũkaga thinacara, niĩ no nginya nyinũke 11. Ũguo kwa ihinda rĩa mweri kana 2 ngũkorwo ngĩ adjust na finally nĩ ngũingĩrana. Nĩ wanyita? Koguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũthĩ maya ma ũthaka na kũrũngara rĩ, ti mo namba ĩmwe. Ona gĩbeti, tondũ tũracemania na mũndũ ta mbũrũ wathũkũmĩirwo nĩ aciari ake, akaigĩrwo nyũmba cia gũkomborithia, no hakiri-inĩ ciake ndarĩ aggressive ona kuota. Niĩ ngona gĩbeti nĩ arandwara out, tũgathiĩ akangũrĩra njohi, tũgathiĩ akandwara disco, ngona ena mbeca, ngona ũyũ nĩwe mũthuri mwega mũno kinya wa kũnderera ciana. Mũthenya ũmwe kũngĩgĩa na earthquake, ngoroba icio igwe thĩ ciothe, ũcio mũndũrũme ndarĩ na kĩndũ thĩinĩ wake kĩngĩhota gũthondeka mbeca ingĩ. Ĩti mbeca cia nguthĩcĩrĩirie hau nĩ ciagĩthira, ngeka atĩa? Ũguo kwĩna Waturura. Kwĩna maũndũ ma kahora na kwĩna maũndũ ma naihenya. Maũndũ marĩa tũteng'eragĩra mũno kĩhiko-inĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩthira ihinda o rĩothe. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ social media, tondũ social media ndiũĩ kana nĩ kũritũhia ĩritũhĩtie ĩ, kana nĩ kũhũthia ĩhũthĩtie maũndũ ma Ma dating. Maũndũ ma dating. We ũkĩrora rĩ, kwanja we ũkĩrora ũkuona tarĩ kũhũthia ĩ, kana nĩ kũritũhia ũritũhĩtie maũndũ mũno? Ĩkĩte maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ ĩhũthĩtie tondũ nĩ ĩratiga nĩ ĩreheria zero grazing. What do I mean? Mũirĩtu arererwo na Nairobi. Tiga kwa Nairobi nĩ nene mũno. Nĩ arererwo na haha Karatina. Athomere kuo, akũrĩre kuo. Nĩ ndarĩ ona mũndũ wa nja ya itũra rĩu. Ũguo chances cia kũhika itũra rĩu rĩ nĩ nyingĩ Very mũno. high. No wakwĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũu nowe mwega mũno ũngĩhikia mũirĩtu ũcio. Ũma nĩ atĩ athiĩ kũringana na harĩa maitho make makinyĩte. No social media nĩ ĩkũhingũrĩte. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũkĩra nĩ ũrachat na mũndũ wĩ Qatar, ũrachat na mũndũ wĩ USA. Ũguo global kĩrĩa rĩ, reduction rĩ, nĩwe ĩninĩtwo nĩ social media. Tũka openwo kũrĩ maũndũ manenanene, koguo nĩ ũgũkinyia maitho maku kũraihu. Koguo ĩgeka atĩa? Ĩkaramia scope kana ĩkaramia kĩharo kĩa mũcagũrĩre. Number 2, ĩgathũkia mũno. Tondũ kahinda ga tene rĩ, andũ mahikagwo matũra-inĩ. Ũguo kandere ya kũhikagia rĩ, nĩ woĩ mĩtugo yayo. Nĩ woĩ mĩtugo ya kwao. Koguo nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ ũhana ũna, na ngĩtua itua rĩa kũhika gũkũ rĩ, nĩ njũĩ ndahika kũ. Ũmũthĩ ũyũ social media, no ũhikĩre mũndũ na mũtũre mĩaka ikũ, mũtarĩ mwakinya kwao. Tondũ mwacemania gũkũ kwaria o ũguo, mũgĩgakinya mwĩ wĩra inyuĩ rĩ, mũgĩgakinya gwĩciria nĩ mũkainũka. Ta kĩu wacemania na mũndũ wa Nigeria, araruta wĩra Kenya, na athiaga nja agĩcokaga. Wĩra wake ũmũtwaraga every other country agĩcokaga Kenya. No kwao nĩ Nigeria. Niĩ nĩ gũikara mĩaka 10, gũkĩrĩ mũrata wakwa njũĩ wa Rwanda, mũthuri, ũhikĩtie mũtumia wa Kenya, mena mwana wĩ form 1, na hĩndĩ mainũkire gĩcagi. Nĩ hĩndĩ mũtumia arathire kũmenya kwa mwanake. Ĩ akorwo ahikĩtio nĩ mũrogi, akorwo ahikirio nĩ mũici, akorwo ahikirio nĩ agũrũki, ũngĩmenya atĩa mũciĩ ũrĩa wahika? Koguo ĩthondekete na ĩgathũkia. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhiũ mbũrũ. Mũndũ egũbatara atĩrĩrĩ, ciana citũ rekei tũcirere. Na twekire gatũkire kwarĩrĩria ũhoro wa ciana iria irakũra ikĩndĩtaga. Rekei tũnengere ciana citũ ũgĩ ũrĩa irabatarania. Tondũ mwana wothe wamũrekereria agimare ũguo mũrekie athiĩ, atarĩ kĩndũ enakĩo, no ũkarĩra maithori wĩ mũciari. Reke ciana ibundithio atĩrĩrĩ, kĩhiko ti kĩo mũtũrĩre, mũico wa mũtũrĩre. Ũguo mũndũ akĩrĩkia form 4 toguo mararĩkirie, nĩ matige gũka mateng'eranĩtie na kũhika ta kũratharana ta ta thĩ ĩrathira. Mũndũ nĩ aikare thĩ sober, ambe amenye we arenda atĩa, na amenye ũcio arahikĩra nũ. Andũ nĩ matige gũteng'erera, tondũ andũ acio marahikania through social media. Kũrĩ angĩ matũranagia wega biũ, kũringana. No aingĩ na namba nene ndigũkũhenia, nĩ arĩa mathiaga ũguo magathigithana. Koguo nĩ gũgũbatarania andũ magĩe na rĩrĩ, na gũ take time. Tondũ ihenya rĩrĩa twĩnarĩo nĩrĩo rĩna thĩna. Twĩ digital world, instant coffee, instant everything. Koguo nginya instant marriage ciĩkuo. Instant marriage. Mũracemania kĩrabu, mwainũka karũcinĩ kau rĩ, ũyũ mũirĩtu gakorwo rĩngĩ nĩanegenetie na nyina mũno, na nĩ mũnogie nĩ nyina mũno. Woe kanda wonagwo mũirĩtu ndarainũka, agokĩra akanjia kũhũra nguo. Ũra expect athiĩ, ndathiaga onakũ. Waikara mĩeri ĩrĩa yakwa ndĩnarĩo. Na ndwĩrega. Ni arũme arĩa njamanĩtie nao mbũrũ makĩnjĩra mi hata sikujua nikioa. Ngamũria ndwamenyire ũkĩhikania atĩa? Niĩ ndonire o aikara, niĩ ngĩremwo nĩ kũmwĩra athiĩ. Rĩu mathigithanire tondũ mũndũ ethecereire ta ngũha. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ tũrerwo atĩrĩ airĩtu, anake nĩ anini. Koguo nĩ tũramatharana mũno. Koguo ũratharana ũgatharana nginya irio mbuthu. Ũgathara nginya kĩndũ hatarĩ tondũ nĩ kĩretwo mwanake. Airĩtu ti anake othe ega na ti athiru mekuo. Ndukiuge opposite ũguo. Anake ti airĩtu othe ega, na nĩ aingĩ mũno. Wenda gũcagũra mwega nĩ ũkuona. Mũndũ Take your acemania time. na mũndũ social media-inĩ rĩ, ndacemania na Ũkire haha kwarĩrĩria arũme, tirĩ na thĩna. Rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ kaĩ ũgũkĩ expect ingĩarĩrĩria Sawa. we mwana wa kahĩ kwanja boy child. Boy child, mũraugĩrĩria kugĩrĩria. Tũreka nĩ mathĩna marĩa tũrona. Marĩ kũ? What do you mean marĩkũ? Thikũ ici hatirĩ ũndũ ũngĩ tũreciria tiga mwana wa kairĩtu na ũrĩa tũkũmũtũgĩria. Nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ wega. No rĩu nake ũyũ ũngĩ wa kahĩĩ rĩ, tũtiĩcirĩtie ũrĩa Mwana wa kahĩĩ akĩrĩ na hinya wa gwĩtũgĩria angĩenda. Nĩ tũrĩa nĩ ũrĩa twerirwo atĩrĩrĩ nĩ Moi, bunda mbarathi nĩ ĩgakoma rĩmwe, bunda yanjĩrĩrie bunda ĩhĩtũke. Ndĩrauga no example ndĩraheana. Hatirĩ na No nĩ thĩna na kuga gũtuĩka bunda, atĩrĩrĩ, hatirĩ na twekire ũguo rĩ, riri ra mbara. Ndũrũme gwĩtwo bunda nĩ Enjoy. compliment. Rĩu rĩ, Yes. mũndũ nĩ mwacemania Facebook kana mwacemania social media-inĩ, o kũrĩa Wherever, mũrĩcemania. Twitter na andũ. Steps cia kuma harĩa ũguo online nginya mũingĩre nyũmba gwaku mũciĩ nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, rĩu niĩ na Grace Destiny rĩ, nĩ twaiganĩra, ũũ nĩguo tũkwenda gũtwarithia mũtũrĩre witũ na mbere. Nĩguo. Steps icio. Wa mbere rĩ, mũndũ wothe mwacemania nake social media nĩ stranger, tondũ tau ona niĩ njĩtagwo Grace Destiny, nĩ niĩ mũndũ wothe ũtarora rorete akanyenjera, ndũngĩmenya nginya ndĩ mũkabira ĩrĩkũ. Andũ matimenyaga tondũ naigua Grace Destiny hatirĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ hau. Ũguo twacemania nawe social media rĩ, ndũnjũĩ, anjia kũmenyera hau. Wa mbere ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mwacemania nake social media, ndũkambe kũhingũrĩra ngoro. Ĩtĩkĩra kwamba kũmenya na meciria na kũmũthoma, tondũ ũngĩhingũra ngoro ndũthomaga mũndũ. Wenda waingĩra ngoro, maũndũ marĩa mangĩ mothe mathiraga, ũmanyihagia mothe, ũkamakũnja ũguo makaiganĩra kĩndũ gĩtagwo wendo-inĩ. Koguo waingĩra social media wakorana na mũndũ rĩ, anjĩrĩria rũgendo rwa kahora na ũtige gũteng'era ũgĩciragia nĩ mũraika wakora. He andũ meĩtaga pastor social media, he meĩtaga evangelist, he mũndũ ũkwenda rĩtwa rĩothe ũngĩenda kwĩyendia narĩo. Ĩyo nĩ marketing place. Ũguo wĩyendagia ũrĩa ũkwenda no ti ũrĩa ũhana. Amba ũmenye atĩrĩ, mũndũ ũcio aya gũkorwo ũguo arauga nĩguo ahana, kana hihi akorwo tiguo ahana. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ open mind atĩ mũndũ ũyũ nĩ twanjĩrĩria kwaria nake, nĩ ngwenda kũmũthoma. Ndũgaikare mũno mũkĩaranagĩria social media mũtacemanĩtie. No akorirwe kũraihu, tondũ kũrĩ andũ angĩ mandĩtaga andũ rĩngĩ mũndũ e US, maragio Facebook, maragio online o internet-inĩ. Niĩ he mũndũ rũme ngũkũhe ũhoro wake, arĩ wa gwitũ Naivasha, andĩtire mũndũ online o kĩrĩa media-inĩ, Facebook actually, macemanirie Facebook. Mbica ĩrĩa yatũrire Facebook na WhatsApp nĩ ya kairĩtu kanini mũno, na magĩikara o mĩaka ĩyo maragia, atũmagĩrwo mbeca. Athiĩ kũmwĩra ma Skype rĩ, akamwĩra ndarĩ na kamera yake ĩna problem ĩrĩkũ. Ũguo matũrire marĩtie na mũtumia ũcio akĩhĩka mũno gũka Kenya. Reka ngũteithie, ũcio mũndũrũme akinyire airport akĩenda kũgwa thĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ehingũrire ngoro nĩ wendo wa kairĩtu karĩa onaga harĩa mbica-inĩ. Acemania na cũwe, acemania na mũcũwe wao mũkũrũ taki agathira. Mwanake ndetĩkagia na ngoro nĩ aheanire, nerĩte andũ othe gũkũ nĩ ahikia mũthũngũ, ndarĩ ona ũrĩa onire. Grace Destiny haha, na Grace Destiny anjĩrĩria kwaria maũndũ marĩa nĩ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ shoots from the hip, atirĩ kũhithĩrĩra maũndũ. Namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ ciũria irĩkũ wĩ nacio ciĩgiĩ kuhana kana dating kana mkatiano? Nĩ ciũria irĩkũ wĩ nacio? Hũra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Tuoe thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ. Tũkumie Jesu Kristo rũcinĩ. Akumio mũno Jehova. Ũhoro waku, kijana msafi? Tũtirĩ na ũru, Kĩrĩnyaga kwĩna thayũ ĩ. No mbura nyingĩ gũkũ na ndaka, tondũ ndiakwĩrie gũkũ nĩ twatiganĩire biũ, tũtikoragwo twĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ndũkanatige kũnegena, kijana msafi. Ta rĩu mokire magĩaka, magĩtwĩra nĩ megũtũthondekera thoko. Magĩaka kanyamũ ta karĩa president akagĩrwo ga kũrugũra thoko, ngaba no kĩarugũre. Kuma bingo ĩrĩa gakirwo mweri-inĩ mũthiru atarĩ oka. Ĩĩ, mweri-inĩ mũthiru atarĩ akinya gũkũ atĩ gũka kũrugũra thoko ĩyo. No karĩ ga gũtũvĩngĩca metho, no gatirĩ na thĩna. Ngetheria Destiny. Ehe. Ne Destiny no ageithio, by the way. Ngetheria Destiny. Mata mũcio nĩ wa bata mũno na nataraga mũtũrĩre wa andũ aingĩ mũno. No niĩ ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ, ndĩrona ta kamũtũrĩre wa mũthuri na mũtumia ũrathira, tondũ ta rĩu akorwo nĩ mũirĩtu mũracemania nake, nũndũ wa ũrĩa mũkoretwo kana mwacemania nake, aramba gũkũthondekera atĩ mbathi ũthondeke mbathi yake, agagũtarĩra indo ta cia 20,000. Koguo Koguo na uma mundu mwega kana uma mundu muru mutingirikania. Kanjuria Destiny atiriri. Rucio kwina mĩciĩ na arona kwina ũpu ya mĩciĩ kuma rĩu kinya yani vau tũthiĩte na mbere tondũ bũrĩa andũ ndũng'ũ ũgĩ ũcio twĩna mũingĩ mũno ĩ ndĩrona taguo ũrathũkia maũndũ ũguo kwĩna ũgĩ mũingĩ tondũ ũrakora gũtirĩ mwana kana mũndũ mũgima maũndũ mothe nĩ mbeca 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 pamoja ndũng'ũ kameme tũrĩ mĩaka ngiri. Thank you mũno kijana msafi. Aya kijana msafi. Au kijana msafi ni thimu ni arengeka. Thank you muno kijana msafi gena muthenya mwega muno wina umithio. Grace Destiny haha ni agucokia uhoro ucio wigie mbeca. Ke tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Aya thiĩ na mbere na gutuhurira thimu 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Turarĩria uhoro wigie dating kana kuhana kana kukatiana niguo turarĩria rũcinĩ rũrũ kana kwetha andũ meta nĩho yetagwo kuhana nĩkuo kuhana na gĩkũyũ kĩrĩa kĩa kamiri mũndũ atarĩ na kĩrĩa etagwo macaria ĩnake mũtumia ũrĩa ũtarĩ macario nĩ mũndũ gũtirĩ gĩtwa macario tinaku mũndũ ũgwĩtwo kijana msafiri arehe ũhoro wĩgiĩ mbeca auga atĩrĩrĩ maũndũ mothe thikũ ici rĩ bottom line yamo ĩkoragwo nĩ mbeca. Ongorwo niĩ ndĩretha mũirĩtu ndĩrenda mũirĩtu wĩigĩte ta Grace Destiny mũndũ ndĩramenya atĩrĩrĩ ndũgũtinda ũkĩngia ũhoro wa anga nĩ ũrenda mbeca cia njuĩrĩ anga nĩ ũrenda anga ndũĩ anga kĩ korogoco nyingĩ. We watua gwetha mwanake rĩ wetha mwanake wina nyumba wetha mwanake wina ngari wetha mwanake wina wira mwega wina tumaundu twake eigite wega factor ya mbeca ri we ukimirora ri ikoragwo i factor yagirire gutuika handled ati yagirire gutuika handled atiri ni ngwanjitie uhoro ucio na ngauga atiriri no ucemanie na mwanake muriku muno na thaa ici ena mbeca no kihumo kia mbia icio ri gitiumanite nake na undu ucio ũngĩũka ũmweherere rĩ ndangĩhota gwetha mbia icio rĩngĩ. Niĩ ũrĩa ingĩtarĩria mũndũ wothe mũranjĩrorera haha ingiuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ona mũtumia ũgĩthiĩ gwetha mũndũ wa gũkũhikia kana wa kũhikia etha mũndũ wĩna ũhoti sustainability tati ũguo mũndũ ũcio nĩ athomete akorwo ndathomete ena kĩndũ either gĩkothi kana skill he kĩndũ enakĩo enyitĩire kĩngĩmũhe mbeca angĩoya ũguo arekio Turukana angĩoya ũguo arekio kũrĩa ekũrekio no okĩre na athondeke mbeca. Niĩ ũguo nĩguo njugaga. Wa kerĩ etha mũndũ wĩna drive tondũ rĩrĩ hena andũ mena mathĩna maingĩ mũno ũgakora mũthuri akiuga atĩrĩ niĩ ndina thĩna na kũrera ciana ciakwa ona gũikara na kũhe mũtumia wakwa na ciana ciakwa irio no mũtumia ũyũ ndarĩ ũndũ eciragia ona ũmwe ndandeithagia kuongerera ciringi ĩyo ndarehe ona kana kũmĩramata koguo mũndũ ũcio akoragwo e passive ũguo wahikirie mũtumia no mareraganagĩria na ciana ciake. Nĩ ngorete na andũ mara complain ũguo mũno. On the other hand ngakora na atumia mara complain makiugaga atiriri muthuri ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga ona ũmwe nĩ niĩ njũkĩre ngahang'e kana nĩ hũrĩre andũ nguo ngĩrehaga irio metha-inĩ na ndoka ndarehe irio no kũnuma akĩnjĩraga heirwo mbia nĩ arũme. Ndĩrenda kuga atĩa ũgĩcaria mũndũ wa kũhikĩra kana wa kũhikia etha mũndũ wĩna meciria twĩra twĩria kũmenya atĩrĩ kĩoneki kĩa mũndũ ũyũ nĩ kĩrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩno mũrandĩti mũbatiĩ kwaria maũndũ marĩkũ tiga gĩkwanjia kwĩrana ĩ wĩ cama ĩ ũhana ũhana ta ũngĩkorwo anga ũgĩka atĩa tigana maũndũ macio mothe mau nĩ natural na nginya ng'ombe na mbũri nĩ ciũĩ ona ngũkũ itibundithagio maũndũ macio nĩ merehaga me ika nĩ natural tũtirabatara gũthiĩ kĩrathi gĩa gũthomithio. Enda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũrũme ũyũ ona athakarĩte ũũ ona arũngarĩte ona akĩhumbaga wega ũũ rĩ ona ena mbeca arahota gũnitreat nacio na kũnjĩkĩra mbathirĩ ta icio rĩ mwĩcirĩrie wake ũhana atĩa kĩoneki gĩake nĩ kĩrĩkũ wamũthikĩrĩria rĩ erekeire kũ wathikĩrĩria wĩigue nginya njĩra yake ya ũrĩa angĩthondeka mbeca ũrĩa angĩrera mũciĩ wake kĩoneki gĩake kĩa family nĩ kĩrĩkũ waigua ndarĩ na kĩoneki ũra na magũrũ maku merĩ tondũ nĩ ũgatũra ũmũkuĩte ng'ong'o hamwe na ciana ciake. Ũkĩhikia mũirĩtu rĩ thikagĩrĩria wamwenderia kĩoneki rĩ akĩoyaga atĩa tondũ niĩ njĩraga airĩtu wega mũno na atumia ngamera kĩoneki kĩa mũthuri guo no kĩhunĩre harĩ we kana gĩthereme. Atumia aingĩ tũmenyerete kwarĩria athuri atĩrĩrĩ ndeciria nĩ ngũgũra ndege mwaka ũyũ ũngĩ ũtanathira mũthuri agakwĩra ai twambe ũgũre mũithikiri kana hurumbarũ agĩtwaraga toro atĩa wĩ riko-inĩ kũu nĩkuo kũhunia cioneki cia mũthuri guo. Na mũtumia wothe njugaga atĩrĩrĩ kabegũ karĩa tũnengeragwo mbũrũ gatingĩoneka na maitho maya ka mwana no nĩ tũrĩ ũhoti wa gũkoya na gũgatheremia tũgacokeria mũndũrũme ke mwana. Ũguo nĩguo mũtumia abatiĩ gũtheremia cioneki cia mũthuriwe. Koguo mũtumia ndangĩhota gũtheremia kĩoneki kĩa mũthuri ũtarĩ na kĩoneki Koguo mũirĩtu ũkĩhingũria maitho, tiga kũrora maũndũ marĩa mangĩ mothe, kana ena mbia kana ndarĩ, amba wende kũmenya mwanake ũyũ erekagĩra kũ. Thikĩrĩria kĩoneki gĩake, rora wone kana nĩ mũndũ wĩna barabara agerete ya mũtũrĩre, ũndũ angĩhota kũmũkuanĩria na ciana ciaku. Ũguo mbia cia thaa ici itibatiĩ gũgũtũma wende mũndũ kana wage kũmwenda, tondũ no wende mũndũ wĩnacio icoke ithire na ndarĩ na njĩra ya gwetha ingĩ. No wende, no ũmene mũndũ ũtarĩ na mbeca, no ena kĩoneki kĩhingĩrĩtwo thĩinĩ wake, na tondũ ndũngĩhota gũkĩona rĩ, ũmũrekanĩrĩrie ũguo, to nginya ndarehumba wega, ndarĩ na mbia nginya cia gũkũgũrĩra kahũa. Rũciũ cemanie na mũndũrũme oro ũcio, kĩoneki gĩake gĩkinyĩte handũ gĩgathiĩ gĩkagimara, akahota kumagara na kĩoneki kĩu wĩrire wamũtengire nĩ ũndũ wa kĩ. Ndanaigua andũ aingĩ mũno marerira ũguo. Koguo no nginya ũkorwo na muonere wa na thĩinĩ. Wa mbere, no nginya ũkorwo wĩ sober, ũkorwo ũtarĩ desperate, na ũkorwo ũtarĩ na ihenya, nĩgetha ũhote gũthoma mũndũ, menye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndamũcũthĩrĩria rĩ, he kũndũ erekeire. Na nĩgetha ũkinye kũmenya gũthoma mũndũ ũguo, ndũngĩkorwo wĩ mwana mũnini ũguo. Marika ma kuma mĩaka 18 rĩ, ndũrĩ mũkinyu wa kũhika, please. Wari Tondũ ũraria ndũngĩhota gwĩciria na mwĩcirĩrie wa mũndũ. Andũ arĩa ũrarĩria nĩ airĩtu mũno, na nĩ wega. Ũcenjia mbaũ. Mbũrũ nĩ ngwarĩtie ũhoro wa anake. Ndakiuga atĩrĩrĩ, No, no no, nginya no. ũthikĩrĩrie mũirĩtu. Thiĩ na mbere, please, thiĩ na mbere, thiĩ na mbere, ndakũrenga, pole. Aya. Nĩ ndĩrĩ ndĩrona rĩu wĩna bunjo mũno ũndũ wa boy child. Ũgũtũmĩtwo kuma kũ, mbũrũ? Nũ nani alikutuma? Mwanake agĩthiĩ kũrora mũirĩtu wa kũhikia, wa mbere, he airĩtu meho maumĩrĩte a mũthemba wĩho. Nĩ ngwaragia na mũthuri ũngĩ o gũkũ matũra-inĩ ma Makameme, ndikũgweta rĩtwa. Tagwo warũgũ. Ũcio tũkwaragia nake, mwathani wa muoyo, ndiũĩ ũguo. Kana mbenja. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere, please. Ĩ, nĩ mbeca tũkwaragia, tũkarĩrana atĩrĩrĩ, airĩtu nĩ magĩte na mũtugo ũtarĩ mwega. Andũ marona mũthuri tarĩ occupation kana wĩra. Koguo arona ndanjia kũndĩti niĩ nĩ wĩra ndona, o ta ũrĩa ingĩingĩra wĩra gũkũ gwa Kameme njeterere mũcara mũico wa mweri. Airĩtu aingĩ, mũndũ anjĩrĩria kũndĩti arona mũcara mũico wa wiki kana ona immediately. Kũrĩ angĩ manjagia kũrĩhwo hatarĩ nginya kũndũ matwaranĩte na mũndũ ũcio. Ũguo kahũa ka mbere mwathiĩ, we nĩ kũmwenda ũramwenda na nĩ ũramwĩrirĩria, ekwanjia gũgũtarĩra mabata na mathĩna make. Mwanake, reke ngũteithie, harĩa wacemania na mũirĩtu wa mũthemba ũcio, ũra na magũrũ maku, tondũ anake umwe inyuĩ mwendaga gũ prove point atĩ mũirĩtu ũcio ngũmuonia nĩ niĩ ngũkua mathĩna make mothe. Wanjia kũmakua thaa ici nginya agatuĩka cũcũ, ũkũmũkuĩra na agũciarĩre na ũmũkuagĩre na ciana ciake, ndarĩ ũndũ ageka ona ũmwe. Ĩrirĩria kuona mũirĩtu wĩna rĩrĩ, mũirĩtu wĩna meciria. Ũgĩthiĩ kũndĩti mũirĩtu, tigana na mũirĩtu ũrĩa kuga niĩ sijui nitafanya nini, niĩ ndiramenya ngwĩka atĩa na njuĩrĩ ĩno yakwa. Njuĩrĩ nĩ yake na ndoĩ egwĩka atĩa, please. Na ena moko merĩ, ndethe handũ ahũre nguo na akorwo nĩ athomete ũguo. Na njĩra nguhĩ, mwanake, akorwo ndũkwenda gũkarĩra na gũgekora wĩna thĩna wa gũtũra ũkuĩte mũtumia na mũgongo, etha mũirĩtu wĩĩkagĩra kaũndũ kana nĩ kanini kamũheaga ciringi 5. Etha mũirĩtu wĩ ũndũ eĩkagĩra. Wa kerĩ, caria mũirĩtu ũramenya ona angĩĩkagĩra maũndũ, tondũ haha hena atumia category igĩrĩ, mbũrũ. Hena airĩtu ũgũkora atĩrĩrĩ, tondũ nĩ eĩkagĩra ũndũ rĩ, ndangĩrwo ũndũ. Tũranyitana? Ndoĩ tofauti ya gwĩka maũndũ na kwĩnyihia. Ũguo we okaga aikarĩte ũguo eyambĩte, tondũ nĩ njũĩ gwĩthũkũmĩra rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ mũndũrũme angĩnjĩra. Ũguo no nginya wĩyũrie, mũirĩtu ũyũ nĩ tofauti ya mũndũrũme mũthuri wa kũmwatha, wa kũmũmenyerera, na mũndũrũme mũthuri wa kũrehe mbeca, tondũ acio nĩ athuri erĩ tofauti. Atumia aingĩ monaga athuri a kũrehe mbeca, athuri a kũmateithia. Koguo akarigwo atĩrĩ, tondũ ndĩrethera mbeca rĩ, mũthuri ũcio bata wake nĩ ũrĩkũ? Ũngĩhikĩra mũtumia wa mũthemba ũcio, harĩa akagĩra ciake nĩ agagũtiga, tondũ we warĩ source ya income. Ũguo no nginya ũrore mwĩcirĩrie wa mũirĩtu ũyũ ũhana atĩa, nĩ aramenya tofauti ya atĩ mũthuri nĩ wa bata na ti tondũ wa gũrehe mbeca mũciĩ. Ndona SMS harĩa. Gĩtwambe tũcithome. Kamau akauga atĩrĩrĩ, "Hi, I met a lady 2 years ago, but I found she is cheating on me with another man a few weeks ago, and she is visiting him from time to time. I introduced her in November last year, ngwĩciria nĩ kwĩ family yao. I inquired from the man and he told me wamejuana since November, the month I introduced her in my home. What would I do?" Okay. Naomi nake akauga, "Nĩ ngwenda mũndeithie. Mi nilikuwa nimeenda kwa anti yangu kutembea. Saa anasema nimejihusisha kimapenzi na bwana yake, which is false. Saa ama sasa I'm stressed. What next? Akinisaidieni." Haya. Charity nake akoria, "Is it true that a boy should not look for a boy, eh? That a boy, a girl," ĩno ngwĩciria arageria kuga atĩrĩrĩ, "a girl should not look for a boy, it should be a boy looking for a girl." Ĩyo ĩ thĩinĩ wa SMS citũ cia 2 8 2 1 1 8 2. Kĩtwambe tũcokerie ũyũ Charity. woria oro rĩu, Charity. Charity, No oria. Agĩrĩire gũteng'eria ũrĩa ũngĩ. Kũringana na ihinda rĩrĩ, ũrĩa ndĩrerorera maũndũ rĩ, mathiĩte macenjetie mũno. Nĩ ũrakora airĩtu maroria anake, na niĩ ndingĩamba kuga nĩ ũru, tondũ kũrĩ anake marenda kũrio onao. Mũrerere wa mũndũ nĩ ũramata mũno. Imwana iria cikũrĩte ciĩna mwĩcirĩrie wa airĩtu itirĩ na thĩna wa kũũrio. No ũma nĩ atĩ ngũkwĩra atĩrĩ Charity, mũirĩtu wothe ũragia mwanake, wa mbere wonekaga wĩ very desperate, na wa kerĩ nĩ anini mũno monaga anake acio maroria, tondũ mwanake nĩ endete kũ hunt. Mũndũrũme wĩra wake nĩ hunter, na nĩ endaga gũtuĩka nĩwe ũrateng'eria The kĩndũ. fun is in the chase. Ehe, ona mbũrũ arakiuga ũguo na nĩ waigua nginya arauga na gĩthũngũ. Eh? The fun is in the chase. Koguo Gũteng'eria nĩkuo. Ĩĩ, koguo we wĩrehire nginya o haha rĩ, ah, hatirĩ na mũrĩo wĩho. Koguo ĩtĩkĩra wetho rĩguo. Haya. He he Ũyũ nake watuĩka nĩ arakomire na mũrũme wa tatawe. Ĩĩ. Ah. Mũthuri wa tatawe. Mũthuri wa tatawe ti mũrũme wa tatawe. Oh. Anga to ũndũ ũmwe. Mbũrũ nĩ ũkũmenya Gĩkũyũ nĩ kwenda kĩrathi. Sorry. Kairĩtu, ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mehia ũtekĩte matibatiĩ gũkũhe stress. Angĩkorwo nĩ wĩna ma na ma ũguo tiguo kũrĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũtarĩ na stress. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmĩte tata wecirie ũguo, tondũ ndiũĩ rĩu ndanagĩtũ elaborate-ra. Ndiũĩ ũraikarĩte ihinda rĩigana atĩa, mũrakuhanĩrĩirie nginya ha. Tata wanyu ahota gũkorwo e insecure, na ena thĩna wake wa kĩmerera, wa gwĩciragia mũndũ wothe akuhĩrĩria mũrũme nĩ akomire nake. We tigana na tataguo na thĩna wake. He ngoro yaku thayũ akorwo nĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte ta ũcio. Ndũgetĩkĩre kũgĩa na stress. Ũrĩa ũngĩ wa mbere. Ũrĩa ũngĩ wa mbere oririe atĩrĩ, augire atĩa? Oririe atĩrĩrĩ, November agĩtwara mũirĩtu kwao. Amũtwara kwao agĩcoka agĩũka gũ find out atĩ macemanirie na mũndũrũme hĩndĩ ĩyo na mena Makĩrĩa mbiriganya. mena mena ka Atĩ mena kĩ mbũrũ? Rĩkia, Sorry. rĩkia. Ĩhĩ, ndũrandĩkĩria. Macemania ũrenda atĩa? Eh? Macemania na mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, mena kamũkũnji yao na kũu ũguo. Kena kamũkũnji, atuĩtagwo kamũkũnji. Ĩĩ, ĩtagwo kamũ, nawe ũramĩta kũrĩa mbiriganya. Ĩĩ. Endelea. Rĩu ũyũ Rĩkia. macemanirie nake rĩ, wa mbere, mwanake nĩ pole mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhĩkĩkĩte gũtwara mũirĩtu ũcio kwanyu, na hatirĩ na thĩna tondũ ndũkĩmũhikĩtie. Niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio either ndoĩ nĩ ũramũtwara kwao gwĩka atĩa, kana nĩ oĩ. No ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio ti mwega. Mũirĩtu mwega ndangĩkorwo aratwarwo kwa mwanake, na hĩndĩ ĩyo nake nĩguo ena gũkũ kamũkũnji, mamĩta kamũkũnji, Kĩrĩa gũtingĩhoteka ũguo. Tondũ angĩkorwo nĩ ambĩrĩria ũtanamũtwara kwanyu officially na gũikara nake rĩ, no ageka ũguo waikaranga. Na kaĩ nĩ aingĩ gũkũ ĩ, tigana nake. Thank you mũno. Thank you. Asante sana. Ũngenagia mũno. Ndakena. Ngwĩciria ĩno mũthenya wa gatatũ ngwĩciria tũrĩkaga ũguo ĩ. Aha. Wangeci acoka rĩ nĩ ndĩikaraga haha. Ĩĩ. Thank you No mũno. problem.